wa maundu ma kiutatiane andu magifacĩrĩrĩkĩra mena ũgĩ mũingĩ na mũno makĩrĩ exposed kuri maundu mothe megimaine na political arena na nĩ makũhota kũgithĩrania maundu maingĩ tondu kuona atĩ andu mena ũigĩrĩrĩki mũnene thĩinĩ wa county cio. Karibuni sana, tukwambĩrĩria nawe Fene kurora kamera ĩrĩa gĩthĩ mũno Mũthingi TV na nĩgetha tukorwo tukĩambĩrĩria direct itu mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Na thengi mũno Maina, ndakena mũno hwainĩ wa ũmũthĩ na Mũthingi TV nĩ tondũ wa kũnyita rĩngĩ ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhote kũruna igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ matũra, thirikari cia matũra kũrĩa tumĩte na thirikari nene, na nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna ũteti ũrĩa tũrona wa mwambũrũrũko, na nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ makorwo marakarĩte. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Karanja, kana rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine rĩa kĩũteti nĩ Fene, ndĩ wa kũrĩa gwitũ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, na njugaga atĩrĩrĩ, my story where it began yambĩrĩire itũra rĩtagwo Gĩtithia. Koguo waigua Gĩtithia ũkona nĩ mũndũ oimĩte kũndũ kwarigĩtie na Ngai akĩrĩ mwega tũgakinya hau. Tukinyĩte. No tũrathiĩ wega. Karibu sana. Thank you. Ngoda kunengereria kamwe gaka mũndũ gwĩtwo George akorwo akĩarania na mũrero Mũthingi TV agutĩra na akĩagĩkaga atĩ na mũno makĩria George nĩ mũmwana kaingĩ nĩ akĩmũtetagĩra na njĩra nene mũno, koguo nĩ George githia roreria. Thank you Bwana Maina nĩ ũndũ wa gũtwĩta studio. Ona tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Mũthingi TV gũikara magĩtwĩtaga nĩgetha tũthathaũre maũndũ marĩa mathiaga magĩtwĩkagĩra hinya na nĩgetha mathiĩ makĩmenyekaga na nĩgetha mwĩroreri amenya kaũndũ akahota kũmenya ũrĩa angĩkahandũ. Ũmũthĩ ndinoka ndĩika nĩ ndoka na jesi ĩmwe bodyguard yakwa etagwo Wachira. Thikũ ici no mwaka ũkue mũndũ nĩgetha kũngĩthũka ithuĩ nĩ tũtirĩ na megutha nĩ ekũhota kwĩgutha. Tukiambĩrĩria direct mũthenya wa ũmũthĩ tukwambĩrĩria toguo ndamwĩra tukwambĩrĩria na kũrora wathanĩre wa thirikari cia matũra county government. Tũreta kuinĩkĩrĩria mĩaka hakuhĩ 15 kuma rĩrĩa watho wa devolution wekĩrirwo thĩinĩ wa katiba ka mwaka wa 2010 na tũgĩtuĩka rĩu nĩ twagayania mahinya gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia matũra. Twagayania ũguo gĩtũmi kĩnene kĩarĩ tũtigĩrĩre atĩ matũra marĩa marĩ kũrĩa interior biũ nĩ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere. But to our surprise nĩ atĩ between July ya mwaka wa 2023 na September ya mwaka wa 2023 pending bills cia counties nĩ ciambatire nginya gĩcunjĩ kĩa 65.5%. Gĩcunjĩ kĩa 65.5% nĩ ũndũ ũmwe na kuga nĩ ciambatire nginyagia mirioni 168 gũturuma kĩndũ na mbeca igũrũ. Tũronania atĩrĩrĩ icio nĩ mbeca cia thirikari nĩ pending bills cia county ciothe 47. Ndarora thĩinĩ wa pending bills ici rĩ kamũira tũkĩte gũcithathaũra na njĩra ĩgĩithiranĩte wega rĩ, mũndũ gwĩtwo George kwenda kwambĩrĩria nawe nĩkĩ kĩratũma counties cikorwo na pending bills nene ũũ, kuona atĩ nginya thirikari nene nĩ ĩrakorwo ĩgĩcihe mbeca mena kĩndũ gĩtagwo OSR county owned source revenue ĩrĩa mararogota meta counties, ũgacoka marakorwo makĩdisbursirwo mbeca nĩ thirikari bilioni 400 gũturuma kĩndũ nĩho cikinyĩte nginya rita rĩrĩ. Na mwaka mũhĩtũku between July ya 2023 na September nĩ makorirwo makĩongererwo mbeca ingĩ ciringi milioni 46. Nĩkĩ kĩratũma pending bills ici cikorwo ho na thengia wa county gũkorwo cikĩonekana atĩ citina mahũthĩro macio manene kana cikĩonekana atĩ nĩ akorwo ikiona mbeca nyingĩ? Nĩkĩ kĩratũma cikorwo ho? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ o governor athurwo rĩ nĩ akirĩtaga bills ciake tondũ project nĩcio governor aingĩ marĩagĩra nĩ ũndũ wa kickback. Koguo akorwo ndekwanjĩrĩria project rĩ ndegũkorwo na mbia mũhuko iria maheagwo nĩ contractors. Koguo gũtirĩ governor ũngĩtĩkĩra gũikara na bills iria cia governor ũrarĩ ho atekũrehe nyamũ ciake, yani bills ciake. Hau nĩho monagĩra kickback na nĩkĩo ũrona nginya MP maranyitwo na kwĩrwo nĩ mekũninĩrwo CDF. Koguo makabũti kĩndũ gĩtarĩ kĩega nĩ ũndũ wa CDF tondũ mbeca icio matioyaga nĩ ũndũ wa gũkenia mũingĩ, he kĩrĩa macoka makareceive. Koguo governors aingĩ problem ya twĩnayo rĩ nĩ atĩ kickback icio rĩ nĩcio itũmaga mage kwamba kũdeal na iria nĩ ciarirwo nĩ governor wareho kickback. Rĩu we arenda kickback ciake na I think maheagwo 10% ya contract.
koguo ucio nĩ ũndũ ũmwe na nĩ problem nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ wa kerĩ, hena kaũndũ ndĩronire nayo treasury ĩreka, mbeca ĩkarekereria matukũ ma kũhũthĩra mbia matigarĩte hanini. He nyamũ ĩrĩa mahũthagĩra ya kũrĩha mbeca. Nyamũ ĩyo ĩngĩtuĩka ĩngĩkĩrwo maũndũ maingĩ nĩ kwamaga. Koguo magekĩrwo mbia na makaheo deadline ya gwĩka atĩa, ya gũkorwo marĩhĩte. Koguo mbeca icio ciaingĩra kwĩ kaunti-rĩ, mũiria makorwo marĩha mbeca icio rĩ, mahinda magakorwo mathira na mbeca igacokio. Nĩkĩo ũiguaga gwĩtuĩka kaunti ĩno nĩ ĩracokirie mbia, kaunti ĩno nĩ ĩracokirie mbia, ti atĩ nĩ mathirĩ mararĩkĩtie kũrĩha, nĩko nĩo maraneirwo mbia mahinda mega meko atĩa, me mathiru ma kũruta wĩra ũcio. Na tondũ hena system rĩ, ti mbia cirutagwo ũguo, hena system ĩrĩa ĩhũthagĩrwo rĩ, system ĩyo ona kĩrĩa Ministry of Finance nĩ hijack, nĩ mĩkagira jamu nigetha mũremwo nĩ kũrĩha haraka, nigetha mbia icio icoke. Mũtinde mũkĩonwo ta mũtararuta wĩra, no nĩo mareka atĩa, nĩo maramũrehere problem ĩyo, makamũnengere mbia cinjerere na system ĩyo ĩgakorwo ti very fast ya kũrĩha andũ. Koguo mbeca icio cigaikara, mũgaikara nacio cigatuĩka mbeca icio rĩu mũtingĩrĩha kĩndũ, cigacoka treasury, ningĩ cigaikara mũkaneo rĩngĩ cinjerere. Mbeca icio no cio mũgũtira mũkeneo. Koguo thirikari nĩ ega strategy ĩkoragwo nako ya kũhũrithia nginya magavana. Tarĩu mbeca cia kĩrĩa cia kaunti ti nyumu, mekũnengererio harĩa wiki ĩno ya kũrĩkia ya kũrĩha, na merwo mwaka wa thirikari ũgĩthira, macoke merwo atĩrĩrĩ, mwaka ũgĩthira mwaka ũyũ mũtarĩkĩtie kũrĩha mbeca icio cigacokio. Nona rĩu maũndũ ta mau nĩmo maratũma wone kwĩna bills nyingĩ. Na kaunti ya Kiambu he igo ndamĩbuatĩte hĩndĩ ĩno Nyoro gavana Nyoro aroete nginya kĩrĩa makandĩka andũ a kũbuata project nginya iria citahetwo maratathi no nĩ ciekĩtwo. Koguo barabara ĩkabuatwo, yabuatwo ĩkoneka barabara ĩyo nĩ yarutĩtwo wĩra onakorwo ndĩrĩ na maratathi, andũ acio makabuatwo makarĩhwo. Koguo kaũndũ kau nĩ kararĩ kega mũno, no rĩu thaa ici ndiramenya ũrĩa harathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu, no mangĩhũthĩra system ĩyo kũmake sure atĩ mũndũ ũrĩa warutire wĩra, andũ aingĩ mũno nĩ matahirwo na makĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno, amwe magĩkua tondũ mahũthĩrĩte mbia makombete. Wakomba mbia ũgathiĩ ũkaruta project iyo warĩkia ũkahũthĩra mbia ciaku ciothe ũgacoka ũkaga kũrĩhwo, ũkanina mĩaka 3, 4, 5, 6 nginya 10 ũtarĩ warĩhwo. Koguo bengi ũkega gũtaha nginya kũrĩa ũikaraga, kwĩ andũ njũĩ matahirwo nginya kũrĩa maikaraga. Andũ acio mena thĩna mũingĩ mũno. Mũndũ ũcio ũkona mũndũ warĩ na ngari, mũndũ warĩ na indo ciake, no reduce tuwa mũndũ wa gũkombora nyũmba, mũndũ wĩna thĩna mũingĩ mũno. Koguo icio strategy icio igĩrĩ nĩcio cikoretwo ikĩhũthĩrwo na nĩ njũru mũno. Mũndũ mũmwe wĩna tamaa wa kĩrĩa aracokerio na thirikari gũkorwo ĩgũtũcheza ĩkaneana mbia ĩkĩmenyaga atĩ mbeca icio tikũhũthĩrwo. Good. Yes. Mũndũ gwĩtwo Fene kaunti ya Kiambu tondũ nĩkuo kiumĩte rĩ, ngũkũhe a rough figure, mena pending bills ya close to 5 billion. Tũrania atĩrĩrĩ, kaunti ya Kiambu harĩ on source revenue nĩ imwe wa kaunti iria ĩrogotaga mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ kuona nĩ kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu, gatagatĩ wa kaunti ingĩ. Koguo kaunti ya Kiambu ĩrĩ among the top counties iria ikoragwo ikĩrogota mbeca nyingĩ mũno. Ũngĩrora thĩinĩ wa kĩndũ gwĩtaga allocation of the counties from the national government, county ya Kiambu bado nĩ receivaga a fair amount of mbeca kuma kũrĩ thirikari nene. Tũrania atĩrĩrĩ, hihi nĩ county citahota kũhũthĩra mbeca ciacio wega, kana nĩ mbeca ici citaingĩraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Kĩndũ kĩa mbere ngiuga rĩ, na ngoragwo ngiuga kũringana na mũtaratara wakwa wa gũthathaũra kĩũteti rĩ, twarutire corruption kuma national government tũkĩdevolve gwĩ tũkai 47. Koguo o county nĩ gakai, tukirehe governor etaga kai gako. Koguo rukira giokire ri twadevolve maundu maria moru mekikaga thini wa county government wa national government ĩrĩa tũtarĩ na devolution, toma devolve thini wake wa county. Number 2, tukigĩa na kĩndũ kĩgiĩ wa taupo ingĩheo wĩra wa kũruta na ndarũgamio wĩra handũ wa kambuni, system ĩrĩa ndĩraruta no ndĩagĩrĩirwo gũbĩrwo, yagĩrĩirwo gũka na mũndũ ũngĩ tondũ nĩ kũrathondeketwo mĩtaratara na mĩbango mĩagĩrĩru ĩrĩa ĩgũtwarithia project iria ndĩrĩ nacio na mbere. No ũkĩra twekire rĩ,
o thutha wa governor oka na system yake, which to me gwiciria korona mathome katiba uria tarĩirie rĩ, katiba yugaga atĩrĩrĩ, the supreme power belong to the people, it is not to the governor and his cronies, it is not to the governor and his close relatives. Actually magavana maingĩ matuire county government as if it is a cow cash, it is a family business. Kwena nginya matanire county ciao ta ndoraga kuria heko ndonaga Wajia, governor arikite relatives yake othe nio maruta matenda. To me no muhaka guthondekwo system ati in case ona governor ucio kana uria wi wathani-ini ehera, okorwo kwina contractor kana suppliers tararihitwo mbia ciake, ndagĩrĩirwo gũkorwo contractor ucio kana suppliers na andũ arĩa angĩ marutaga mawĩra thĩinĩ wa kaunti rĩ, matigwo meterere atĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ĩgathondekwo nĩgetha makarĩhwo. Kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna system o ta ũrĩa national government ĩthiaga, atĩ kwĩ system ĩkoragwo ĩthondeketwo the president ũrĩa woya wathani nĩ athiaga na mbere mĩtaratara, ndokaga gũthondeka mĩtaratara yake ũrĩa andũ makũrĩhwo. Kwĩna system ĩrĩa ĩthondeketwo na nĩkĩo gĩatũmire gũke mũbango wa technology wa kũrĩha andũ wĩtagwo IFMIS. IFMIS yokire nĩgetha gũtigakorwo kwĩna collusion ĩgiĩ mũrĩhĩre kana ũyũ nĩ arĩhirwo, tondũ system within government transition. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũndũ wĩgiĩ gũkorwo twĩna exaggeration amount kana ugakorwo figure ĩrerwo tarĩu for example no igua contractor akĩrwo nĩ supply indo cia billion ĩmwe, no gwathio maratathi-inĩ rĩ, some figures are exaggerated, they are cooked, tondu warĩrĩ toguo my brother mheshimiwa Waweru aiga atĩrĩrĩ atĩ governor ingĩ matanire county as a cow cash, atĩ haha nĩho mũndũ atongagĩra, atĩ nĩ ndathurirwo ndĩ ta governor miaka ĩno ĩtano ndaingĩrĩte ndĩ millionaire nguma ndĩ billionaire. Mũbiano mwega ũrĩa twĩnaguo rĩ, na nĩkĩo kwĩragwo njugaga njũkana rwĩ thira na ruo rĩ, nĩ governor kũndũ gwĩtagwo Migori wa tene, former governor Obado. Tũronire akĩrwo nĩgetha eherio cira ũrĩa arĩ naguo rĩ, no mũhaka acokie asset yake worth kĩndũ 1 billion. Billion ĩmwe gwĩciria Maina ũngĩnengerwo rĩ, billion ĩmwe no yume haha yarĩtwo mbia, no yume haha nginya Mombatha. Okay? Ndecoke nekũrie kĩ na kaunti yake ya Lamu yothe. Korwo no tũkorwo twĩna mĩtaratara mĩega atĩ mbia nĩ cioka thĩinĩ wa matũũra nĩguo na system ĩrĩa mbia icio iria cirachanĩrwo gũthiĩ kuma harĩa he county finance office kana department ya finance cithiĩ all the way cidivovo nginya harĩa matũũra-inĩ. Maina ndĩna mĩaka 15 ya devolution. Bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩte gĩkĩro kĩmwe na mabũrũri marĩa tugaga twarĩ hamwe thĩinĩ wa 1963. Bũrũri ta Singapore, bũrũri ta Malaysia, bũrũri ta nginya ona US. Tondũ US kĩrĩa kĩmĩkũrĩtie nĩ gũkorwo kĩna mena devolution, kĩo tũma wone mena 54 states. Ti atĩ ithuĩ we borrow these ideas from their constitution, but ithuĩ idea itũ yokire tũkĩdevolve maũndũ marĩa moru mekĩkaga thĩinĩ wa provincial administration ĩrĩa tene tũkĩmadevolve thĩinĩ wa county government. But do you think ithuĩ bado tũrĩ still young within devolution, tondũ ũngĩrora ta county ta ũngĩrora ta bũrũri ta United States of America, devolution ĩyo yanjĩtie 1980s na between 1980s to 1990s nĩ marĩ na backlash ĩmwe nene mũno mangĩgakinya kuga atĩrĩrĩ nao ũyũ mũtaratara nĩguo tũgũbuata. Do you think maybe ithuĩ ta bũrũri witũ wa Kenya we are still very young at devolution, tondũ we are only 15 years of devolution? I think kĩndũ kĩmwe rĩ, kwĩragwo where there is a will there is a way. Bũrũri wa Kenya we arĩ na kĩoneki kĩa devolution. Andũ arĩa mandĩkire katiba ĩno rĩ, marĩ na kĩoneki gĩa bũrũri ũyũ, no makorwo matiatwendeire wega tondũ he atĩko imwe wonaga nĩ cingĩathire cithathaũrwo hanini, no katiba ĩyo yothe tũtingĩmĩhũra tuge atĩ ndĩarĩ njega. 80% yayo rĩ yarĩ na wendi mwega gwĩ bũrũri ũyũ. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ, gũtirĩ mahinda maingĩ na mĩaka mĩnyinyi. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno nĩ andũ maũni kĩoneki, matuige kĩoneki kĩu, mawoko kĩoneki kĩu, nĩgetha tũkinyanĩrio kũrĩa twathiaga. Tũngĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 50 tũrĩ ona ũguo tũrathiĩ, tũrĩkoragwo governor agoka mĩaka 5, governor akarĩa kĩrĩa arĩa, agathondeka billion cigana ũna, agathiĩ mũciĩ.
agatutigĩra kaunti kwĩna mathi na mathire twagĩrĩirwo tũka twĩna mũtaratara tũrĩa ndĩra propose and I would urge those people tondũ nĩ tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo reviews ya mĩhaka na reviews ona tũgĩka reviews ya mĩhaka rĩ kũrĩa kũndũ tũrĩthiĩ tũkona referendum nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo twĩna maũndũ ta macio makorwo mathiĩ mathaũrĩtwo nĩgetha tũgĩkinya harĩa nĩ gwakorwo kwĩna gũcenjia gwa gatiba rĩ gũke na system atĩ governor ũrĩa waingĩra wathani-inĩ ndarabatarania gũka gũtampa na system ĩrĩa ĩrarĩhaga na kũrĩha pending bills agĩrĩirwo gũkorwo gũbuata mũtaratara ũrĩa ũrabuatĩtwo kĩndũ kĩa mbere no auditing no mũhaka ĩgekwo nĩgetha mbia cia mũingĩ cikagĩa na wĩigĩrĩki tondũ county ti kambuni ya mũndũ county it is an entity ĩonetwo nĩ mũingĩ wa county ĩyo. Good. Mr. George. Ena rĩrĩ thondeke kĩrĩa nyongerere hau Fenefene iga. Fenefene ĩraiga atĩrĩ nĩ nũgũ ciuma mũtitũ ciathamĩra mũtitũ ũyũ no nũgũ iria ciuma mũtitũ ciathamĩra mũtitũ atirĩ ũndũ wacenjia no nũgũ ciathama korwo thĩinĩ wa kĩrĩa wa counties nĩ mekĩirwo mawatho maheo mbia na mekĩrwo mawatho marũmu ma mĩhũthĩrĩre ya mbia rĩ tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno kũndũ kũnene mũno na mawatho macio nĩmo mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ nĩ ta mawatho marĩkũ maya ma gũtigĩrĩra atĩ county ici utilize mbeca iria ciranengerwo kana mbeca iria marakorwo maki extract kuma kũrĩ andũ ao na njĩra ĩrĩ na waragania kũ make sure atĩ mbeca iria marogota rĩ nĩ ciatuĩka wega kĩrĩa gũtarwo ona gũtarwo mũno nĩ ciatuĩka kĩrĩa accounted wega na nĩ ciahũthĩrwo ciagĩrĩire problem ĩrĩa twĩnayo rĩ ngũheana example ya Kiambu turonire tũrarĩ na system tũrahũthagĩra ya 419 hash ũkĩrĩha parking ũgĩka atĩa ĩracokea matungata ma kaunti tũkĩrĩha motungata henya system ĩrĩa tũrahũthagĩra all of a sudden ĩracenjio tũtimenye ĩracenjirio nĩkĩ na tũtineo ĩracenjirio nĩkĩ ĩrekĩrwo ĩngĩ gatagatĩ-inĩ ga gũcenjia haha nĩho wonaga problem ĩikagĩrĩra tondũ nĩkĩ gĩatũma ĩno ĩcenjio yũke ĩno nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ tũtigakorwo twaima system ĩrĩa ĩrarĩ njega twarehwo system ya mũndũ nĩ wona kwĩna mbia cirekĩrwo ka system cigathiĩ mĩhuko ya mũndũ tũgacoka rĩu tũkareherwo cirutĩtwo cithandũrĩtwo rĩu rĩ system ĩno rĩ kaunti nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ yacenjia system ya 419 yoka 476 nĩkĩ why nĩkĩ gĩatũma ĩcenjio nĩ service provider macenjio kana what happened so problem ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ mbeca ti atĩ itirarogotwo tarĩu Kiambu kũratuĩkire nĩwe ĩrarogotete mbeca iria nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa system gũkorwo ĩ njega na nĩyo 419 ĩracokera oka 476 rĩu tũtuĩkana nayo nĩ gũkĩrogota mbeca nĩ gũrogota mbeca njega mbeca nĩ irarogotwo na mbeca ciĩkuo cia kũruta wĩra no ũkona wĩra ũcio ndũreka atĩa ndũrarutwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ gũtirĩ na system ya kũbuatĩrĩra maũndũ maya me kũrĩa kwagĩrĩire ũkona rĩrĩ ta he kaũndũ rĩu ndĩranjia kuona gavana na kaũndũ keho nĩ arutĩte wĩra wega mũno no ndũngĩruta wĩra na one man show atĩ ũtuĩke we no ũngĩruta wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta wĩra nĩ agayanie mawĩra reke tuone contractors tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo contractor wa kila kitu tiwe wagĩrĩirwo gũsupply kila kitu tarĩu ya matawa marokire gũtiramenyeka marokire atĩa macora na maranjia kũgaya ũrĩa mekũheanwo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo kaunti ya Kiambu tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ gwathwo tenda ya kũrehe matawa macora na yaheo ng'ania tũkone maũndũ mau magĩkwo na yaheo ng'ania na ng'ania nĩwe weka atĩa nĩ ararehe matawa maũndũ mau nĩ mekwo na njĩra yagĩrĩire nanyita he MP wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo wa macukuru factory ya gwaka mahiga nĩ oripe ya cukuru factory ya gwaka tũhiga kaburo rĩ nĩ yake koguo aracoka agoka agetha andũ magekĩra kaburo nĩ areka wega tondũ nĩ arasave mbia no wĩra ũcio ti wake wĩra wake nĩ ahe contractors marute kĩ mawĩra problem ĩyo nĩyo twĩnayo ũgakora mũndũ ũcio arenda gũtuĩka nĩwe kila kitu system ĩyo ya kũ make sure maũndũ tuwe weka rĩ nĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnayo thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa kĩ wa system handũ hothe mbeca cireka atĩa ciroima hau na nĩho mbeca irorĩra no kona andũ amwe nĩ magĩa tamaa nginya ona matirakũririkana atĩ mũndũ nĩ ekũheo mirioni 2 akabũti wana
na aheo milioni cigana igiri peke yake akendia andå arä othe mamuthurite tondu watawa wa mbia tondu hena mbia onaga citarä na system koguo first of all ni system ikirwo system ya kufuata mbeca ici ni ciaingira na mbeca ici ni cioima mbeca ira ni ciaingira na mbeca ici ni cioima ndenda kwambia nawe kiuri-ini giki kingi yes turonia na tukariria uhoro wa mbeca iria county irokona kindu irogotaga kindu gitwo on source revenue county ya Kiambu ri governor aingira ne ekirite budget ile mendaga kwakna as a county yari ya 22 billion nima county yake ri atagetete on source revenue ri accrues 8 billion whereas county yari na uhoti ya muhire 4.1 billion right okodira haitie muno na wakora becire marayo ni thirikari ni around 4 billion so ugakora atiriri county yo ri becire cio ena cio utarete on source revenue odumwe na becire iraheo ni thirikari nene ni roughly cigokinya billion 10 no governor ni oka nekira budget ya 22 billion turani atiriri funding ya budget tena ri is it governors ni marekira budget blindly kana what is happening at the county level in terms of budgeting nigetha ndukahote kubuata mbeca iria irahuthirwo ri he tu maundu twikagirwo kuu uguo nigetha wone mbeca iria tuona ri na mbeca iria tuku expectaga ri citinaruta wira koguo mbeca ici tuona ri ni ciora tondu tinakinyeria iria tukwendaga kuona kau no ga system ga gutuma mbeca ciure ciage kuruta wira county ya Kiambu ni oi wega biu ciria ingihota kungania na ni oi roof iria ingikinya na tangikira ona mangika atia ni moe haria mbeca citangikira na ni moe mbeca iria maheagwo ni thirikari ko magiro ku budgetera mbeca iriku matiagiro guthie beyond mbeca icio tondu county ri hatire handu hetwo provision ya gukomba ni hare korwo provision ya gukomba tikona provision ya gukomba na tondu hatire handu magaruo ona matingikomba double matigikomba nuthu ya iria marona tondu agikorwo ni 22 na marona 10 ti more than iria megukomba koguo mundu ucio ithe ndwona ndatumira hakiri agirwo gwika budget na mbeca iria arona iria araheo ni thirikari na iria arongania ruwe rufu yake ndagirwo gukira rufu yo yake nira ahote mbeca ici acigayanie tondu hindi ya andika budget ya 22 ni kuonania atiriri hena project kirite stegwikwo koguo ithuĩ tũrĩtinda twetereire project iyo ndĩnekwo tondũ mbeca ciakinyi no mbeca ici korwo no cigayo project ici ciothe tukona project ino nĩ yanjia project ino nĩ yanjĩtie project ino kana tũkarĩkia project imwe gathira ĩrĩa twĩkĩrĩte budget-inĩ project iyo nĩ yarĩka ĩrĩa ĩ budget-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twathiĩ wengĩ nĩ yarĩka ĩrĩa ĩ budget-inĩ ũguo noguo tũngĩhota kwa-achieve wĩra mwega thĩinĩ wa county good mundu gwitwo fene ndenda utucukiri o kiuria kiu county ya Kiambu nona mbeca iria rogotaga on source revenue yao ni 4.1 billion ndingikira 5 billion no ukoriwa ati ni gukinya handu tuhinyiriria wa jiko to thirikari nene gutwikite ni renda gwika tha ici mbeca iria iheagwo ni thirikari nene ni almost citikiraga 5 billion so roughly tuge ona mwongereire mbeca iria county ya Kiambu ikoragwo nacio in hand ni 10 billion is it possible thirikari county ta ya Kiambu kuhuthira 10 billion gutwarithia na mbere maendeleo? That's a question mundu yorage tondu wariri wajiko igwaga nituratara billion ici ciothe but gutire project ikambia tungiuga ni project irike okorwo ni waki wa barabara thirikari nene iriho ni devolved toroni atire ni project iriko yo thirikari ya county ingirogamia na billion 8 na ikinyanire is it that mbeca ici ni enough gukuria county kana ti enough? Number 1 ni ati jugaga ndungika mathabu makire otari tau ingikorwo ndirenda kuma hathi Mombatha ndingika mathabu ma kuma hathi Mombatha njuge ati nguhuthira ciringi 200 wika mathabu ma kuma ha guthi nginya hau rathire ukuhuthira kiasi kigana ta kia mbeca ugathi kuringana na gap ya within your means eoguo no the moment hindi wathi wa dandora kiondo giaku iga ndenda guthi Mombatha ndetha maki ndie kindu kina ndithambire na hindu ndoi na mbia icio kire gukorwo gwikaga ni tago it is a sky you are skyrocketing kana ni right in a deficit you will be in a deficit na wabi gukomba na otoguo mweshimwa igare county stikorogwo cina capacity ya tiko cihetwo rutha rwa gukomba ko kira magwika ri no mongereire
magoti thiini wa maria marogota thiini wa kaunti nigetha mathi na mbere gwika atia uria kuhinyirika ni muhuri wa biashara uria magoti maya ni magoti ma thoko, parking fees na boda boda, maundu ta macio. Number 2 ni ati ni twagirwo tukinya handu na no wega nie njugaga no wega tukinya handu magavana makoyaga kaunti ici tari giki ni kindu Ngai ahete mundu utungate andu a Ngai no ingi moyaga kaunti makoya mbeca iria cioka thiini wa kaunti icio magathi kugura micii aingi mathia to an extent ya kugura micii nja ya bururi ukariganirwo atiriri gutire hindi ungithi ku invest kundu kungi na indo cia muingi wiciria ni ugukorwo wina gikeno itarathie muno ri he kaundu ngoretwo ngiuga na kaundu gaka ni njugaga sometimes kwiragwo ungienda kindu ungienda devolution wikira muturire wayo njugaga devolution ni yagirwo gukorwo ikirehe nginya he karakuna yekirire haria thiini wa katiba igitiga handu silent muno handu hetagwo ati okorwo ta deputy governor ndakorwo na faction ya korwo heta thiini wa constitution riu koguo ri ona hindi ya wona ta ukorwo for example ni governor na thina project iria rathi na mbere kuruta nacio ri most of the time ni hindi ya deputy governor ndakoragwo hetwo erito ni turathi gwaka barabara handu hana ni turathi kuthondeka mutaratara muna mbeca turenda kuhuthira undu muna tondu he or she is not part of that government we akoragwo haria just to be there ni gufirwo atia. Number 3 ni undu wigie uhuthiri wa mbeca otoro tukugite magavana maingi urona mundu aingirire mundu oguo no thutha wa mwaka umwe kana miaka iri ukona mundu ati nyariki apartment irambata ta nyumba ya micakwe ukoria mundu atiriri ni githima kiriku gikimenjaga ona ithu magituonie tukienje kumbe mundu uyu athondekete muberethi wake ati mbeca cia muingi cingiragira haria ciake cikaimira agatura baibũ ona ndikana no wana mundu yete mai uguo niguo tukoragwo tuhana thiini wa county government. It is not only, and that's a very good example actually. Ukoragwo onaga andu aria maiyaga mai ri ona mai ma muici nimo maingagira kwi maria magi kuria njikaraga ri he hindi turai na issue te ya mai mundu we hau turigiciria apartment hau rugongo ri akarenga mai magoka makaiya mai utuko to he hindi mai matakorwo mekuo makarenga baibũ na tondu baibũ iria ya kindu injigire ri nona baibũ ni yarengo makarenga mai haru makaingiria mao baibũ makaingira mai kwao tugatura twagita mai muthenya umwe ri ndiathire wira wi Saturday ngihurira agent wa kuria njikara ngimura ati nao leo ni leo ndenda kumenya thina uyu na riu makiona tondu ni makionie nie ni ngumatindika ri makijerere ke umothe turoka ke magioka mai magioka ru management ya ku gwitu magioka nginya the owner of the property twambia gucaria ri mwisho ri nitwagikiona haria mai mekete ata uria wa acio andu acio maratuire manyua mai almost 3 years mai ma matire mita koguo na ndaiguaga nyumba ci hau turigiciria tona no maiyete ri ate mwana aratua guthambia kero aimenja nyina akoya baibũ akaigura ki ahera muhiano ucio ni undu wa riri uguo niguo county government ama governor maingi mahana tondu mbia ici ingi ciukaga makacirengera haria baibũ-inĩ ri gutigakorwo na kindu gitagwo accountability koguo inyuĩ mũrĩragwo nĩ twagĩa na deficit ya kindu ta bilioni 5 no kumbe bilioni icio 5 cingĩihũrĩrĩirio no nĩ mũndũ warengire baibũ haria kuria yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinya service cigakinya cino kunderu koguo niĩ no njuge na nĩ ngũkorwo ngiuga ũguo ũmũthĩ rũciũ tondũ ndĩ mwendi wa bũrũri ũyũ na ndĩ mwendi wa kaunti citũ magavana maguo marore rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa watungata mũingĩ na ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo ũcuke rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũgatukorwo wĩ former governor rĩ nĩ ũgaikara na mũingĩ ũcio ta wĩ mũndũ no ngĩgakorwo atĩ warire mbia cia mũingĩ hetwo hĩndĩ ĩrĩa ũkaima gĩtĩ-inĩ kĩu ũgaikara ta wĩ mũici. Good. Mr. George, tũrora nĩ atĩrĩrĩ rĩu kĩhonia kĩa thĩna ũyũ wĩ thĩinĩ wa kaunti citũ rĩ ũhoro wĩgiĩ embezzlement of fund, lack of accountability, yani gũtirĩ na ũndũ tũngiuga atĩ mbeca ici wacihũthĩra ũũ rĩ hena body fulani yũkaga ĩkauga mbeca ici cihũthĩrĩtwo. Ta rĩu ndĩronire governor wa kaunti ya Kiambu akĩregana na riboti ya control of the budget Margaret Nyakango akiuga ũguo tiguo kũhana. Tukorania atĩrĩrĩ ũma rĩ ũkuonekana na njĩra ĩrĩkũ wĩigĩrĩrĩki wa kaunti kũrĩ andũ arĩa ethukĩirwo rĩ ũkorwo rĩ ũkĩihũragia kĩũria kĩu ngwenda ũkĩnyitĩrĩre na kĩũria kĩa rĩrĩ wabici ya deputy governor nayo rĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ wabici tondũ nĩ andũ makoragwo maigĩtwo tu hau na andũ tuge hihi
Undu ucio no akorwo ni hari bata wa kudevolve mahinya hihi gatagati wa governor na deputy governor tondu othe macagurirwo ni muingi. Ngwanjĩrĩria na kĩũria kĩa mbere. Ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ kũmanage ũmanage wa biacara ciaku rĩ, wĩ governor nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũmanage county, ũkamenya nĩ kũrĩ loss na nĩ kũrĩ profit. Na in this way nĩ ũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici ciaingĩra rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ no na mbeca ici ciaingĩra rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ no tondũ gũtirĩ governor wĩ thĩinĩ wa county ici ciothe 47 utarĩ na kĩ na biacara na nĩ marana biacara ciao na ikawaka. Koguo mũndũ ũyũ rĩ nĩ gwĩtua aretua atĩ ndangĩhota kũrani kĩ county. Hĩndĩ ĩrĩa wĩrwo atĩ hena mbia ciũrĩte wĩ governor ũkanjia kũbicana atĩ ũhoro ũcio tu wa marĩ, wonanagia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ nĩ ũĩ wĩna information na nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Koguo we wagĩrĩirwo gũtuĩka answerable mwena ũcio wa mbeca icio cirora. Magavana rĩ nĩ matuĩke responsible tondũ maneirwo county nĩgetha wĩra ũhote ũhũthĩre national government. Koguo wĩra wa county rĩ nĩ wa kũnyihia wĩra ũrĩa wĩ national government. No gũtingĩtuĩka atĩ wĩra ũrĩa corruption yaima national yoka thĩinĩ wa kĩ wa county government. Yoka thĩinĩ wa county government rĩ gwakorwo kwĩna thĩna mũnene gũkĩra wonage for example mathibitarĩ maingĩ maigaga ona kaba mangĩatigĩrwo national. Tondũ mathibitarĩ ũkoraga ndagĩtarĩ ciragoma all the time na nĩ harĩ budget ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo all the time ya kũrĩha mandagĩtarĩ, ya kũmahe allowances, ya kũmeka maũndũ mothe nĩgetha ndagĩtarĩ ũcio ĩ tondũ akoragwo akĩdeal na muoyo wa mũndũ, akorwo comfortable kĩruta wĩra. Koguo rĩ department imwe ciatuĩkire devolved rĩ nĩ cikoretwo cikĩrira mũno gũkorehwo kĩ thĩinĩ wa county tondũ makoretwo magĩcafa mũno nĩ gũkorwo merungu rwa nũgũ yaimire kũrĩa rwagwo ĩgĩũka kĩ ĩgĩũka haha thĩ. Haya, another thing nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ, tũgĩthura governor rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aremenya tondũ tũcokete gũthura nĩ ũndũ wa kĩwĩbu tukathura mũndũ o ũguo tutegwĩka mathabu na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ ũrĩa twanengere wĩra nĩ mũndũ ũramanage mbeca nyingĩ mũno na mbeca icio nĩ citũ na agĩrĩirwo gũkorwo no ũrĩa he kamũthako gathakagwo ĩ akerwo atĩrĩrĩ wĩna bibilia na thimũ ĩno ya baba wanyu rĩ nĩkĩ ũingĩgũithia nĩkĩ ũngĩtengerera kana gakaigana no gatengereire thimũ gakorio nĩkĩ tondũ thimũ ĩno ya baba ĩngĩkuoni no njũragirwo tondũ governor ũcio rĩ nĩ mũndũ irresponsible ti mũndũ nginya mwana wake ndangĩmwĩhokera kĩndũ na nĩ mwacoka mwamũthura atuĩke governor wanyu thĩinĩ ũcio no aingĩha mũno. Ũhoro wa deputy governor ũhoro ũcio nĩ ũnjĩkagĩra kĩeha mũno. Ta rĩu niĩ deputy governor wa Kiambu ndimũĩ ona ndimũiguaga tondũ hatirĩ handũ onekaga. Nĩ kabura wa ngaro ka governor witũ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahetwo wĩra na mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩa mũcara wa bure, agĩrĩirwo gũkagĩra rũcinĩ tondũ ena responsibility ahetwo. Nĩ atige kũigwo hau ahithwo atĩ tondũ atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa kaũndũ atĩ governor akorwo atarĩ ho mũndũ ũcio ona ndangĩmenya harĩa angĩanjia. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya kaunti ya Kiambu rĩ nĩ example ndĩraheana wa kaunti ya Kiambu. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya kaunti ya Kiambu rĩ twanjĩtie hana tũkinyĩte hana. No ta rĩu thaa ici governor wa Kiambu tutirakiuga angĩkua kana arutwo no tũmũrute tondũ tũrenda kũrikoro andũ mataruta wĩra. Rĩu atũngĩmũrikoro rĩ governor deputy governor no aremwo nĩ kũruta wĩra tondũ she has very sure she has nothing, ndoĩ anything ũrĩa gwĩkagwo, ndoĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere. We aigagĩra obici akarerwo cai akanyua, ndarĩ wĩra agayagĩrwo nĩ governor na nĩ wamenya agĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo nĩ governor wĩra. Niĩ ngoria atĩrĩrĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ministry ĩrĩa nene thĩinĩ wa kĩ wa county. Ministry ĩrĩa nene thĩinĩ wa county rĩ nĩyo agĩrĩirwo gũkorwo akĩmĩlead nĩgetha akorwo mũndũ
ura participate maundu-ini maria mareko niki ni county Kana no akiuga gutwika aikara kou atari na mareka ri Kusia ne thia micemanio ya kiria ya county iria menene iria yagirwo ni gukorwo agithii Kusia ni akoragwo akinvolve maundu-ini ma kurani kiria county government reke tutwike andu responsible nigetha tutige kuonania tatuoka twathurwo twi nawe ni ndi deputy waku nawe we governor ugatuika wira waku no wakuhura nanyita agatuika ati nie ona ndahiire heho ona ndimenyekaga ona ndingithi handu ona ndingiumira handu njari tau mutumia ucio ona ndangiumira handu athie mucamani athie handu arie tondu ore ni mwikire heho no no akiaria ni bara ni kuhurithio anake aya anini aya twathurire MCA na no ona makona bunjo koguo ri ni aheo responsibility ni watho ti governor aheo responsibility no watho uri arikaga na nigetha atuike involved thiini wa running the county government. Thank you mundu gwitwo Pene. Kiuria giki ni kia uhoro wigie wabici ya mundu gwitwo deputy governor. Haria tukinyite thaa ici ri deputy governor no wakuoyaga mawathani kuma kuri governor. The same things applies at the national level. Deputy president no ginya airwo ndu eke ni mundu gwitwo president tukinyite handu gakoragia ginya counties ni rakinya handu deputy governor athie kuga undu fulani governor akamobilize MCAs makamweheria gitini tena kuria Migori ni gukura haniki it is a Kisii Kisii ni gukura hanikire niki tutange strengthen gitigia deputy governor tuone ati to ginya akorwo akioya wathani kuma kuri to ginya akorwo akioya orders kuma kuri governor to develop some powers na tushikire thiini wa katiba tugi atiriri wathuro wita deputy governor ri wira waku responsibility yaku ni kurani ministry no na uka oversee ministry ingi ciothe thiini wa county uka report kuri governor wena governor ri ndukaingirira thiini wa ministry u ni wira wa mundu witwo deputy governor tuguthie atia number 1 katiba hau ni andu aria mandikire katiba hau ni mahitirie muno tondu katiba ni mamitigire ina rakuna ina silent nyingi muno matiahotire gufafanua faction cia deputy governor na it is the same way na uria nikio kiratuma kwina crisis thiini wa national government tondu gitikia deputy president giathondekirwo kirio gititu no wira wa deputy president ukiugaga it is he or she eragwo niwe principal assistant with the president with the head of state the same way na deputy governor wira wake ukoragwo he or she is a principal assistant to the governor. So the question that I have been asking and the question that need to be answered hedi ya governor wa mbere wa Kiambu ri na deputy governor wake wetagwo tamwitaga ari wa Limuru etagwo muthuri etagwo yeah he was from Limuru na muthuri ucio ni ahetwo wira gitikiu kia deputy governor hindi yo ri ni kiahetwo wira wakorwo no wari etagwo CC wa kiru gitagwo tourism na ni no njugi atiriri even at this time taru twina deputy governor mwega muno Kiambu mutumia wonekaga ni ari wendo na kiru gitagwo kuhurana na ndawa cia kulevya na ndiramuonete muthenya oigi tau na project ndionire aralaunchire few days ago egi kuraunch beekeeping area arenda ku empower youth aria maraima ukombo-ini wa njohi aria mataingirite njohi-ini ama empower na beekeeping project koro deputy governor witu wa Kiambu no athukirwo mahinya makorwo no CC wa kindu gitagwo korwo ni ta agriculture tondu ni aronania that is the line yake passion niyo yake nayo thiini wa line yo yake ya egie kuhurana na ndawa cia kulevya kuhurana na horo egie ginya maundu maria na ari pregnancy kwi airetu na maundu megie urimi ehokoro project ehokoro two department either ya agriculture na wegia onokoro ni ya health ehokoro department icio igiri kana number 2 deputy governor o the Kiambu ture ehokero ati no akorwo ahana ta national government twina mundu witagwo chief minister akorwo no gukorwo county chief minister akorwo no gukorwo nyabara
nyabara wa ma minister kana warutia othe a wira wa muingi thini wake wa county no empower your deputy na at the same times no empower wewe wita governor na wa utilize na wa utilize na ruhire no letona ri ni ati deputy governor athie ku launch ka project ka kara kangiteithia muingi tondu tau oko hene rugona rwa kule ithuĩ tumĩte Kiambu tarau Madam Rosemary Kirikare ena foundation yake araunchire kindu 1 month ago to Rose Kirika Foundation wira wayo gukorwo igi kuhurana na njohi kutigirira mbeu njithi aria maima ukombo-ini ucio wa njohi ni magia na mawira matuika empowered either by through maheo technical skills kana ma empower na njira ingi nona ukaundu ta kau kangi ukari ugucoka wone riri no one kwa kambi kugia bara erwo ambie kwiyarira ni tondu angaki no muhaka to empower office iyo it is a constitutional office now deputy governor was the office iyo by fault hau ni tondu katiba ya bururi ni muhete hinya mathurio meka ndie mwe nake na governor koguo hindi iria governor aingira giti-ini kia governor ndagirwo kunyita mawira mothe akorwo no urahimbiria mawira macio mothe agirwo kuoya mawira macio mawira mamwe ma county agaire munyinyi wake kana mwihokere amwira we no urichiaga micamanio yake ya ma minister a county tungithio guo maina ri tuguthondeka county citu tweherie rango cicio ciko ciĩkuo cia bara na nikio ngirikie njoke njugi atiriri na nikio twagirwo gukorwo nginya tugithura andu uigiririku wao mambite andu mena githomo number 2 andu marataũkwo katiba ũrĩa yugĩte na number 3 andu mena integrity tondu tũngĩaga maũndũ macio matatu gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo ũgathira. Good. Hari mũndũ twarĩ nake haha na akĩnjĩra etagwo Solo wa Magu akĩnjĩra mũndũ ta governor actually abatie gũkorwo arĩ mũteti abatie gũthurwo twatuthuraga andũ marani parasta thirikari mũndũ wana run business ĩgatuĩka titeke tuthura mũndũ wanambia tu biacara tuingĩ tunini tũgĩkuaga ona ndaramenya tu manage gwate auga ku manage count the same way kina ndaika citigare ta ndaika 30 peke yake ndenda twarĩrĩrie rĩu horo wĩgiĩ thirikari nene na mũno makĩria ndenda twarĩrĩrie horo wa revolutionary area ĩũkĩte ihinda-inĩ ndenda twambie na mũndũ gwĩtwo George ni gukinyite handu thirikari ikongerera magoti na njira imwe nene muno but all in this tuga ati thirikari irageria kuongerera magoti getha tukona kindu gitagwo development President William Ruto nakorirwa kiuga ati itanya riake thini wa wathani wake ni kweheria tax ino kuma gicunje kia 14% 14% to the GDP ithie 16 na by the time anarikia term yake ri ithie 22% to the GDP guririkania hanini hende ya wathani wa mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ri hari hindi muturire wakinyire ukirituha muno bei ekenyihio but keraini arogotire mbeca nyingi Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩũka rĩngĩ agĩũka na nyamũ ĩngĩ yetagwo yarĩ ya kũnyihia tax to GDP ratio tukiuma at 16% tugicoka at 14% but thirikari no yarogotaga kĩgĩna tũngiuga nĩ kĩiganaga kũrani bũrũri ona despite gũkorwo atĩ nĩ twakwambire na njĩra nene. What's your take kuona ati President William Ruto ena itanya rĩa kuongerera magoti kuma gicunje gia 14% to the GDP kiambata nginya gicunje gia 16% to the GDP na kuri murero wa Muthingi TV GDP ni utonga wa bururi ni kiria bururi ina kio Mr George woni waku ni uriku? Wa mbere kuga atiriri gutire mundu ona umwe wa Kenya uregaga kuriha igoti tobe tunyite hau gutire mundu ona umwe wa Kenya uregaga kuriha ki igoti andu othe a Kenya ri ni mendete kuriha magoti na gutire mundu urikagiria kuriha igoti tondu gutire mundu ukagwa kuhukwira cokia return cokia ki andu othe ni moe hindi ya gucokia return mathia magacokia return koguo gutire mundu wa Kenya uregaga kuriha igoti problem ina twina yo ri na niyo problem ĩrĩa nene ri ni kuona ati biria cia rogotwo ri kana biria already ndogote ri ni kumisizwo ira misizwo for example hindi ĩrĩa gwakinya ati mundu ni ekuoya ndege ya milioni 200 athie rugendo na hindi ĩyo aratwira tuikare within our means na niyo ya ndege ya milioni 200 athie rugendo nayo ri mundu ucio ni araririra mukenya tuna problem nyingi muno tungithie gutukicigwetaga ri no wone ati mukenya ndararirio ni kuriha igoti
araririo nĩ mũhũthĩrĩre wake wa mbeca ũrĩa mbeca irahũthĩrwo ũru na ona problem ĩrĩa twĩnayo rĩ na kĩrĩa kĩratũma nginya wone youth makĩgũrũka rĩ nĩ gũkorwo nĩ marona atĩrĩrĩ mbeca ona ciarogotwo rĩ ciraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire hena system yokire government to government hĩndĩ ya tũrace maguta yes government to government nĩ tweciragia atĩrĩrĩ government to government rĩ nĩ kũ reduce price ya maguta na maguta matuĩke affordable kũrĩ mũndũ wothe na nĩgetha mũndũ wothe nĩ ekũhota nginya gũtuĩka comfortable maguta gũtwarithia ngari agekĩra maguta agathiĩ kũrĩa arathiĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩrĩire ũhoro ũcio rĩ yatuĩkire broker ĩgĩkorwo maguta makĩgĩa goro gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa harĩ na broker iria ciarĩ ho iria cionaga profit rĩ cigĩthengio thirikari ĩkĩingĩra yo ĩtarenda profit rĩ ĩgĩtuĩka broker maguta makĩgĩa goro gũkĩra ũrĩa mendagio nĩ broker that's one thing ũguo weka mathabu rĩ ũkona atĩrĩrĩ thirikari ĩno ti ithuĩ ĩrarĩrĩra thirikari ĩno he mathabu mao ĩreka ũkona mũndũ 2 years ago nĩguo thirikari ĩno yaingĩrire ũkona mũndũ arũgamĩte wamũrora kĩrĩa ehumbĩte rĩ mũndũ ũcio ndararĩ kĩndũ no ekĩrĩte thimũ ya milioni 10 ekĩrĩte kĩratũ kĩa 100,000 ekĩrĩte thuti ya milioni 2 ũkona mũndũ ũcio we mwenyewe kwĩhumba gwake ũguo ekĩrĩte milioni 20 kana milioni 30 no mũndũ ũcio rĩ ena mĩaka ĩrĩ kuma ingĩra kĩ wa thirikari-inĩ ndararĩ kĩndũ arathiaga na Volkswagen angĩ marathiaga na 110 no thaa ici arathiĩ na Range Rover na agakorwo akĩhumba mũthemba ũrĩkũ ũcio bene nĩ atwĩra atĩrĩ kwĩ andũ marambatie nyũmba tarĩ cia mĩcakwe nyũmba cirambatio nginya ũkamaka ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ta rĩu MP wa gwitũ Kimani wa Icũng'wa rĩ 10 years ago arendagia mĩturo hau makutano no waigĩte kabucĩrĩ ndarĩ kĩndũ thaa ici ona ndangĩhutĩka nĩ gĩtonga kĩnene mũno is a billionaire nyũmba ciothe wathiĩ Gĩkũyũ nyũmba yothe thaka nĩ ya Kimani wa Icũng'wa andũ matara kũria wona nyũmba thaka ũkamenya ĩyo nĩ ya MP wa Kikuyu wona nyũmba thaka ũkamenya ta hau Mũthĩga nĩ ciake ciothe ci hau nyũmba icio ũrona irũgamĩte o ta matimũ rĩ icio nĩ ciake ciothe mĩgũnda ngũrĩte yothe Ndia gũtirĩ handũ kamũgũnda gothe keyarĩte nĩwe wĩtagĩrwo nĩwe ũgũraga mũndũ ũcio ena mbia tahana mbia ona ũngĩka mathabu mbeca iria arĩhagwo na allowance na ndũ ona angĩikara mĩaka igana rĩmwe ndangĩkorwo akinyĩte mbia iria nacio koguo ithuĩ tũtiregete kũrĩha igoti na gũtirĩ hingo tũrĩ twarega kũrĩha igoti no tũkoria atĩrĩ mbeca ici nĩ ciagĩrĩirwo gwĩkora ciagĩrĩire twina example nene muno ti hĩndĩ thirikari ĩno ĩrokire atĩ nĩ wa mbere gwathana bũrũri ũyũ na ndĩrakwĩrĩte mũthenya ũngĩ kwĩna mawathani mangĩ mokĩte nĩ tuonete wathani wa Kibaki na ũrĩa atigire eka nĩ tuonete wathani wa Moi na tuonire ũrĩa ekire nĩ tuonete wathani wa mũndũ gwĩtwo Uhuru na tuonire ũrĩa ekire mbeca ici marakomba na mbeca ici mararogota rĩ maratwara kũ nĩ twagĩrĩirwo kwĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna project ĩno ĩranjĩtie kwĩna project ĩno yanjĩtie ta rĩu ũngĩka mathabu ma mbeca iria maonganĩtie makombete na mbeca iria irogotetwo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona project cirathiĩ na mbere makombete close to over 4.7 trillion icio for something rĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩonania kĩndũ nĩ hagĩrĩirwo kuoneka ikuno rĩa kunuka ona akorwo tiumĩrĩte biũ rĩ no wagĩrĩirwo kuona tĩri-inĩ hana hena ikuno rĩenda gwĩka atĩa gũkunuka no hatirĩ kĩndũ kĩroneka tĩri wĩ rabu ũguo no koma piũ hatirĩ kĩndũ kĩroneka gĩkunuka hau koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici cirarogotwo citwarwo kũ mwananchi wa Kenya aratindĩkĩrĩrio gakona-inĩ eke atĩa tondũ for example mbeca ciagĩrĩirwo nĩ kũrogotwo cithondeke barabara nigetha biacara iria turaruta ri tugaciika haraka tondu ni gutengera haha no tengera harĩa na barabara njega nigetha uhote kwikata kuriha igoti no angikorwo nginya uragera barabara atiri koguo ukwamba guthondeka ngari ĩyo ũrahũthĩra mbere ya kuriha igoti tondu ngari ĩyo nĩ ũrahũthĩra koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ turaruta mbeca nĩ iroima no gũtirĩ ũndũ
tira na return kuri ithuĩ tiratucokerera nima mundu gwitwo fene tugite turekereirie wega riu turorania atiriri president ena itanya rĩa kuongerera igoti kuma 14% haria yanyihirio ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tuthi nginya gicunjĩ gĩa 22% to the GDP kana 22% ya utonga wa bururi turorania atiriri mbeca iria bururi ukoragwo ukirogota kwa ihinda riri citionekete ikihuthika kuria kwagirire nitukwete tugite bilioni imwe nyingi muno thiini wa kindu gigwitwo corruption embezzlement of funds mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kiuma na ugire o muthenya tega 2 billion deka mathabu ni kuringana na twarorogotaga twari na budget ya 3 something trillion raici twabatirite ikiro tugakinya 4.1 trillion in terms of a budget ni kuonekana atiriri mbeca iria ciuraga o muthenya ri oria budget irabata nacio noguo ciabata koguo no ukore tukinyite haginya gutega almost 3 billion hari muthenya umwe ungika mathabu kuringana na budget ya twari nayo hindi yo na budget ino ciroka around 3.5 a 2.5 billion iria iroro muthenya do you see the need ya kuongerera magoti tutambite kumenya atiriri ni njira iriku tungihuthira ya gutigirira ati mbeca turarogota twita thirikari ni ciahuthirwo na njira iria yagirire rwimbo rwa corruption ri tugutura tuinaga nginya number 1 njugaga bururi ndukuraga ni kuongerera andu magoti number 2 bururi ndukuraga ni tondu wa kuhinyiriria muingi wa bururi ucio bururi ukuraga hindi iria system na mechanism yekiro ya kuhinga marima maria mbia cia muingi ciuragira tungithie na mbere na kuhinyiriria muingi uyu mbewe no njethero na ndi umwe wao tondu ngirio hau uguo ndiratuka na hau uguo tutietiga kwambururuka na iki no kiambiriria ngoraga video yumaho eguthirukaga muthenya na gucio mbia ingi anyu ni mamionete igi bururi wa Sri Lanka uria wathire you know sometimes kwiragwo you run through history ya kundu kuria maburi mangi maimite nigetha ona ithu tukeruta Sri Lanka makinyite ta haria turi actually their president if you don't know aingiri na slogan twaria aingiri bururi wa Kenya bururi wigi bottom up na akiingira na undu wigi kuheana kianduthi hindi ya maheaga tuktuk ni akori na backlash ya na backlash ya bururi akemahe hope tondu ni ambi kumahe tuktuk akimoni ni akamanini na thina na akamahereria ukombo-ini wa mathire Sri Lanka ni yathire na mbere gukorwo ibururi wakihokete mutongoria wa mathurire na mamwendete makiria no ni makinyire handu last year because it is not far away from where we are ni last year makinyire muthenya umwe makiuga enough is enough kwirekanaga andu acio mokirire rucini rumwe mbeu njithi yao ndimenya kana mahuthirie ng'enda kana makihuire no metuhe mundu ratwirire ati mbeu no njithi raimira ati mategi gukorwo makihuthira smartphone ona hekiuria nguritie rucini ati ka tukiario tukihuthira mwaki ndogo uria twakirirwo nigetha ndogo no meke tukaima hau tukigwa tukihuthire ndogo nigetha tukimehekane tutirathi na mbere he muruni o mundu ucio arathi na mbere kuga mubungo wa kwanyu muheshimwa araiga ati mbeu njithia marathi makaria chicken in mariwa mararia KFC ko mundu uyu munyinyi nigetha ahinyirike agirwo kuria githeri aikire githeri karatathi-ini aikia muhuko nigetha aikia muhuko undu wa gatatu ndungithie na mbere kuongerera andu magoti na hindi yo miturire inyu iria muraika it is a lavish life miturire hariri ate mundu uyu kare gacira kare erokeire ate uracemania na mundu rume uguo tauni rona mubungo wakora etagwo Oscar Sudi you know it is very good let us announce them name them by their name Oscar Sudi arathi na makiria ma ciringi milioni 20 o weekend kanitha-ini koguo ona he mundu ranjiria ati tondu ni monaga tukimenya na heshimiwa ri he mundu ranjiria kana njoyo Oscar Sudi witu yaranjira ona riu maranjita muheshimiwa no muthuri ucio rakiwoku na mbia nyingi ni ndiramwira ni ndimoi no ngwiciri guku gwitu giko-ini gutiagite andu mamui ngwire kindu kimwe mbeu no njithi ona yarega kutimwo marega kuheo kiria marenda giki no kiambiriria tondu andu aya ni andu athomu andu aya ni andu aciari ao mendire indo ciao na makihotha indo nyingi andu aya ni andu aciari ao kugera gwi ciana ciao nginya matwikire hopeless to mwana ni athomire ena degree ena diploma ena master no mwana ucio haria no mitura arahihia na mundu ungi utathire kirathi ona ndagika ithano no mundu wa class 2 mundu ucio bihiria ena cio
no citherũkie ndengũ no citherũkie njahĩ cithũkie kĩ njahĩ na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ ndĩrona ira nĩ ndĩronire president handũ ararĩra no wega mũno mbeũ njĩthĩ mũranjaka to mũhinyĩre wanyu mũrahinya wega mbeũ njĩthĩ rĩ maraikaga atĩrĩrĩ tunaomba mheshimiwa rais asikae sana kanisani akuje tumwambie kitu tuko nayo rugu niguo maraigire mbeũ njĩthĩ moka maraigire atĩrĩrĩ we reject finance bill and we reject finance bill na number 3 maraiga atĩrĩrĩ Ruto must to go hĩndĩ ciothe ũngĩkona kwagĩa na mwambũrũrũko ũcio na ati andũ mena mũtongoria atĩ no ũkiuge nĩ Kamau kana nĩ Njoroge ũramatongoria aya nĩ andũ marahũthĩra thimũ ya iPhone yake no ngwĩciria tũtirakĩra tũhũthĩre tũmotorora aya nĩ andũ marahũthĩra bundles iria mũndũ nginya aburicire akorwo online tondũ mũndũ nĩ mũndũ mũũgĩ ũrenda gwĩka gũkũria bũrũri wake no andũ arĩa magĩ gũkũria bũrũri kũmũteithia gũkũria bũrũri wake rĩ maroya mbia cia mũingĩ magĩkĩra mĩhuko ũronire hĩndĩ ĩngĩ thabarĩ ĩgĩthiĩ bũrũri wa Amerika ndege tu ũkarigwo atĩrĩrĩ ndege tu ĩrarĩa ciringi mirioni magana maigana no ningĩ ngakiuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia twerirwo nĩ mwana wa mũthĩni ũrathana na mwana wa mũthĩni agĩathana rĩ he maũndũ mwana wa mũthĩni atamenyerete kuona kwao rĩu nĩ ambĩrĩria nĩ akinya kĩrathi gĩa kuona maũndũ marĩa atonete kwao koguo korwo nĩ ũrarĩaga ngima ĩgathira nginya karara tondũ tũrĩa mũrara ndũngĩrĩa wona ngima nĩ arara mũthee rũcinĩ rũrũ ngũugaga nĩ heo nyau kana nĩkĩo kĩara mwana agĩthire athire atarĩ na iratũ koguo hĩndĩ ciothe akuhĩrĩria kĩrathi nĩ akinya kĩrathi kĩrĩa kĩa andũ arĩa magĩthia mena iratũ nĩ kĩratũ gĩekĩrwo mũthenya ũmwe aigua nĩ ta kĩambi kũinama rĩ gĩteo kĩara. Good. Mr. George, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria no nĩ nguga kaũndũ kanini getha ũnjũrie kĩrĩa kĩngĩ hena mũndũ ũraigire kaũndũ na ndĩrarigwo aiga ũguo nĩkĩ atĩ nĩ aronire andũ acio rĩ acio mareka demonstration rĩ acio Gen Z rĩ maracuka thĩinĩ wa kĩ wa Uber agacoka ena iPhone agacoka agathiĩ arĩkia agathiĩ akarĩa KFC ndĩrarigwo atĩrĩrĩ koguo mecirĩtie matũhinyĩrĩirie ũndũ ciana citũ itangĩhota kũrĩa kana cirĩthiaga magũrũ hakiri ciake imwĩrĩte ciana ciake nocio cingĩthiĩ na Uber kana arenda gwĩciria atĩa tũtirĩ tũrakinya hau na tũtigwĩtĩkĩra tũkinya hau areciria tũngĩthiĩ ciana citũ rĩ tũracihe mbia cia kumĩra tau ndĩnerĩ na mahoya fĩa nĩ ndĩramahe mathiĩ meke ũguo mareka tondũ nĩ mareka wega ithuĩ nĩ twaremirwo nĩ gwĩka ũguo koguo angĩkorwo nĩ maraimĩra gũthiĩ gwĩka ũguo rĩ reke mathiĩ meke ũguo ũmũthĩ mathire meka ũndũ ũmakirie mũno andũ a Kabete manyitanire anake na airĩtu a Kabete mathiĩ magũra mĩtu matwarĩra MP wa Kabete hake ofici mamwĩra ndegũtũra hakaga aciari ao na mũtu nĩ acokerio mũtu wake rĩu njiguire nĩ magoka kwĩ MP witũ Kimani Wachungwa ndiũ nĩkĩ akareherwo no nĩ nyonire tũindo tũragũrwo ngwĩciria hena tũindo tũrĩa mũno akareherwo tũtegũtinda tũkĩgweta haha tondũ andũ acio nĩ marenda gũcokia guoko wĩra ũcio ũkoretwo ithuĩ twĩkĩtwo nĩ ma MP aitũ rĩ nĩ marenda anake acio na airĩtu nĩ marenda gũcokia guoko nĩgetha rĩrĩ nĩgetha andũ acio matikona ta matũteithĩtie kĩ mũno tondũ maraiga atĩrĩrĩ matikwenda aciari ao mateithio rĩngĩ angĩkorwo mũrateithio nĩgetha mwĩke atĩa mũhinyĩrĩrio koguo rĩu ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩ na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ last time twacamanĩtie atĩ ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũhũrĩria Kanyau kana ngui rũthingo-inĩ na ndĩgacoka na kũu ndĩgetha njĩra na kũu nja ĩgacoka na kũrĩa kĩ kũrĩa ũrĩ thaa ici thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera na mĩario ĩrĩa ĩraria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ũrĩa maroiga matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩaria mĩario ya gũkũĩra ngũĩ tondũ nĩyo menayo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩta andũ aya mamenye thĩna ũrĩa menaguo masolve problem menaguo tondũ marega gwĩka ũguo andũ acio matirĩ na guoya na gũtirĩ ũndũ maretigĩra ona ũrĩkũ na ũhoro ũcio ndũgũthiĩ wega koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ti hega ona hanini Kĩũria gĩakwa kiuma gĩkĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩu
ungirwo utare mundu gwitwo President William Ruto tondu President William Ruto berauga ena itanya rega na bururi uyu na nikirona arambika thabari nyingi cia gutigirira ati ni athi na mobilize funds cia kurehe guku bururi-ini akuri development na atangarire ati ni akorirwo ni gukorwo agisaini kindu gitagwo River Agreement na bururi wa Germany kuria ciana citu kana mbeu njithi moko makima guku bururi-ini mathie makarute wira kuria Germany hihi ungimwa advise ati President William Ruto tukirekereria ingimwa advise atiriri ndagatucokie ukoroni uria twari ucio ni undu wa mbere ndagatucokie ukoroni uria twari hindi ira finance bill irathomagwo ri hena andu maraikarite kuri iguru athongo IMF kuri iguru koguo nyamu iyo ti ya Ruto nyamu iyo ti ya MP hena andu aria mara mifoci hutuke kuu ni gutucokia that is the thing kuu ni gutucokia kuria tuimire ungika mathabu ni ndirarora mathiri maria twinamo ma andu acio maria twinamo America niyo twina mbeca nyinyi muno iria matukombeire no niyo maratwe pressure gukira andu aria angi twina ta China twina mbia ciao nyingi muno matararia maratu support tuthie na mbere koguo wa mbere no ndimwire ati ndagatucokie ukoroni kuria twaimire ni atigane na kuheo mbia cia kurehe maundu mataratuteithia tane marire mbia cia aya gay ne marire mbia icio icio ne marire ne macokete makaria mbia cia tuma undu twingi muno koguo mundu ucio agakorwo atwaririo kona-ini ati ndangihota kwigarura kuga anything tondu ni arite mbeca iriku ni atige gutucokia ukoroni uria twimire mirenda teri hahera ugatiriri mbeca iria thirikari ya Kenya tunayo tathire kuri World Bank na IMF ni ciringi tiririoni 2.21 cia Eurobond ni ciringi tiririoni 1.11 na kuwa China pena mbeca cia ciringi 939 billion but ici cia China ri cokaga ciri development cia World Bank na IMF ri cigiraga ciri mbeca tukirekereria mundu gwitwo fene kindu kia mbere ri ni ati tungithigacira kau tugerete twita bururi taru hena watho andu mataretikira kwiro thiini wa finance bill ino na nĩ wega sometimes tutofa fanu yaha tondu ri nĩrĩo ihinda rĩa ĩgũthagwo ikiuma na ki na irima watho ũyũ nĩ watho wĩgiĩ mĩgũnda kũrerĩkana finance bill ino yahatuka Rad Act nĩ mũgũnda waku ũrĩa wĩnaguo ndũgũkorwo wĩ mũgũnda waku ũkorwo hana tarĩ kũricĩrwo nĩ thirikari koguo thirikari no yuge nyũmba ta ĩno rĩ ũyũ nĩ mũgũnda wagũrĩtwo nĩ mũndũ na thigino yake na mundu akanogera na nginya akehotha we mwenyewe finance act yo yahatukari bills yahatukari kurerikana mugundu uria winaguo kwanyu ugotiga gutuika waku utuike wake wa thirikari koguo thirikari no yuka muthenya umwe kwira mugunda uyu ri ni ndenda gwaka nyumba ino yakite yaku ya ngorofa ndenda kumemomora njuke njake iria to no magitwira maenda nginya kwenja iria number 3 ni horo wigie o tuthiete na mbere gukomba ni no nguhe data imwe andu matoe korwo no urore data iyo wega ri bururi wa Japan twina mbia nyingi muno cia gukira maburi o mangĩ mothe thĩinĩ wa thĩ no kurigana Japan mbia cia matoheaga mbeca in terms of development na muhiano wa barabara imwe ino ya Ngong Road nĩo matoheire as a grant China barabara iria ciothe mokĩte matwakeire muciukaga in terms of development mona matohe ci mbeca no US no nyenda ujira atiriri project ne wonire do you know, can I tell you one thing gutire hinde US yuko nayo ka barabara to turaigura ni gugwiko kindu gitagwo Mombasa Expressway yuma gukwithia Mombasa and I can tell you for a fact and you mark this no ka withdraw after 5 years barabara yo ndegakwo. Okay, because number 1 mu America gutire hindi akoragwo na project na kambuni ya gwaka barabara mu America ahuthagira kambuni ingi ta China to no kwa marathi gwika contractors aguthoreka mabarabara kana bururi wa Israeli kuria mathia kuya makambuni maguthoreka barabara no mu America as an American gutire hindi agaka barabara na kira gigutuma ndaiga barabara ndiyako ni undu wake ndirahura na development ndi mundu wendete bururi wao no andu amarathi magutindikirie kogo makwira atiri ni twakuhe bilioni 30 tau hindi ya first lady wa US rika guku ri twiraguo ni aheanire almost was it 15 billion 20 billion
tukirwo ni cia support anga tukirwo ni cia support anga civil society tukirwo cia support handu hana tukirwo cia support kindu kina bicho cia thireko cateithirie no igwire ta cia ririro ringi because kira twina kyo ri ni andu mena nda etahunaga te wina nda ni riaga no ndihunaga Good. ngirikia ri njuge njaririe mbeu njithi no itu ndi umwe wao nyine ndirakena ni ura tureka na ni ucio ni mwamko mpya ati aciari itu maremirwo ni mangeretie kuma hindi ya muthungu kuingata muthungu mweru guku bũrũri wa Kenya riu ni ihinda ria kuingata muthungu muiru na tutiramuingata tumuroretie na ruraya turamuingata tumuroretie na haraime riu ndiakirikia uhoro ucio Good. Githia andu eria tukirekia nigetha tuthi hari mundu gwitwo Mr. ni ndakena muno ni tondu wa Muthingi TV kuhe itha muthenya wa muthi tuthathaure maundu megie uteti na utongoria wa bũrũri ũyũ na no twathi na mbere kwaraniria mundu wa mbere ngiamba kugeithia na ngeithi family yakwa me haria Ndagureti no ngeithie Njeri na mamu wao na ndemere ni matumaga njuke ndemarĩrĩrie njoke ngeithie mami witũ kundu gwitwo Kinari Irari na my sister Wambui na my grandmother itangĩrĩra no etagwo nyina wa Njeri itũra rĩa Gĩtithia haria ndĩmuoria that's where my story began te itũra rĩrĩa rĩtingiuma kĩndũ rĩimire njamba ĩraramaga njamba ĩraria mĩario ya kuonia mbeũ njĩthĩ wenzake atĩ rũciũ nĩ rwega na ndĩmere atĩrĩrĩ tondu ndĩigua mbeũ njĩthĩ rũciũ makaimĩra rĩ mũndũ akanae gwĩtigĩra umĩre harĩa ũrĩ onokorwo kaimĩra hanyu nja uga reject na ningĩ mera reject finance bill ndakena muno Thank you muno. Tuthorete hari mundu gwitwo Mr. George. How do maundu maingi marahanika muthenya wa rucio? Calendar already ni yumite ya thikũ 7 gwitwo Occupy Kenya. Ni hindi youth marauga ni kurehe a new revolution. Gutigirira ati maundu mao maria maragia mari na kumatira iguo ri. Nimo marenda guka go front line. Mr. George, woni waku ni uriku wetukirekereria? Nguga atiriri kwanjia na kiugo kimwe ati mundu mukoroku amenyaga ni ahuna amioriri tondu ona ndamenyaga ni arire amioriri guo amenyaga ni nguhunite ni gukiritie na niguo thirikari ya Kenya hana na andu aria maratongoria bũrũri wa Kenya youth ni marekwo me express their right na gutikage mundu kuhutia yuthi reke moimire reke maheane uhoro uria wi thiini wao tondu ithuĩ nĩ twaremirwo ri ithuĩ nĩ tumahete rutha ma express their right ma demonstrate gutire handu marathi makarua gutire handu maracina kindu gutire handu marathukia biashara ya mundu marathi mahutukiire barabara mathiete kuria marathi makiugaga uria marenda kuga nĩ matige kuhurwo nĩ njiguire CS wa mundu gwetwo Kindiki akiuga andu acio nĩ mekundirwo nao nĩ atigane na youth reke marute wĩra ũrĩa mararuta reke maheane uhoro ũrĩa marenda kuheana nĩgetha ũkinyĩre na no njuge atĩrĩrĩ andu acio nĩo megũtũkombora nĩo megũtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ na nĩ tũmehokeire maturute thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ na ndĩrama support 100% nĩ ngũgeithia nĩ ngũkĩte na mũrata wakwa Bona Wachira nĩ ngwĩrire nĩ mũjeci ũngĩ na ndĩna family yakwa ndĩna jeci igĩrĩ ndĩna Mercy na Isaac na karia kanini getagwo David ndamageithia na mamu wao wetagwo Susan ndĩna anko wakwa makoragwo Gatundu ndamageithia othe auntie makoragwo Gatundu othe ndamageithia my father in law na my mother in law na my sister in law ndĩna sister in law eri ndamageithia muno me Kikuyu no mũcio ũngĩ Kangemi na aciari itu nĩ makuĩte othe koguo nĩkĩo itaramagweta ndirĩ na aciari ndĩ mwana wa ndigwa na arata akwa a Kikuyu ndĩ arata aingĩ mũno Kikuyu tondũ nĩkuo supporters akwa a Kikuyu ndamũcokerie ngatho na ndakena mũno nĩ na ndamũgeithia inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera thirikari ndĩramwĩrire na andũ irangĩmwĩra tũhoere thirikari ĩno tondu makamenya nĩ mahũnire mamĩorĩrĩ. Good. Niĩ wakwa nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkinya gũkũ Muthingi TV na twaranirie na inyuĩ morio maũndũ maingĩ mũno kuma ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti
undu wa kumakania ni ati muthenya umwe ngithiururuka mihango-ini yakwa ndaigwire andu aingi muno matiura county irutaga wira na ona mundu agua governor ni arorio kindu woragia governor arorio ki mutiurie national government koguo bado ni turabata gukona kindu gitwa civic education kure matura-ini tutaririe wajiko wa kawaida ati thirikari ya county niyo ina wigirereki uyu governor aigirerekirwo wiro MCA wako fati wiko tuno iguaga hende na kurari na mirurungano na hende na kurari na floods andu akule gwitu regipe aingi no igua makiuria MCA utaga wiro riku na mitaro ni ihurire iyo ucio ti wira wake hena mundu uthukiirwo wira ucio koguo ci ndabatie to conduct uhoro wigi counties tutigire ati andu ni makoro makinyita maundu maya na njira njega ni ndamucokere gatho ni gukinywo kwa Muthingi TV na mukirathimo na mukireme gukumia na akoro mwiro Muthingi TV gatho cia mwanya ni gwitikira gugithie na mbere na gututhikiriria guku ni kwa Muthingi TV na ngwicire muthenya wa muthi no wakorwo gitagwo ni maundu maingi magitikanite kwambiriria uri cia county kana mutire wa wira wa thirikari cia county nginyanagia na utati thiini wa githirikari-ini nie ngwarithirie utuko mwega undu mwe na kiumia kiega ikihoro na thimo cia Mwathani Jesu Kristo akumenyera na kureithia ngwarithirie utuko mwega na nyumba ya Mumbi inyuothe ngakimwira atiri murokirima gukumia nie njitagwo Maina wa Mucwe ni twiriganwo.